Ĩĩ, kaĩ we ũkĩrĩ ũ mũcokanĩrie na Ngai, nyũngũ ndĩngĩũria mũmĩũmbi wakĩnyũmbirie ũũ nĩkĩ, nũ ũcio ũngĩrega gwĩka ũrĩa Ngai amwathĩte, nĩ wega wĩkunye gũtũ wĩrute na Firaũni. Ĩĩ, amen. Nĩ wega mũno, nĩ ngatho kwĩ Ngai. Nĩ Ngai muma andũ, nĩ Ngai mwĩhokeku, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama to mũhaka ũkĩre. Ona gũtinda nginya hwainĩ ũgatukithia ũkainũka mũciĩ to nginya. Nĩ kũrĩ marambĩrĩria thabarĩ cia gũcoka na mũciĩ no matirakinya. No we Ngai agagwĩtĩkĩria ũgakinya. Arogocwo Ngai nĩ mũthingu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, nĩ twacererwo nĩ mũtungatĩri Faith, nĩ acoka rĩngĩ. Eh, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ atũheire ũhoro wa Esteri, na ũmũthĩ nĩ njũĩ no nginya akorwo nĩ atũrehera ũndũ mwega, nĩ tondũ thĩinĩ wake kwĩna ũhoro mwega. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes, nĩ endia a mĩgũnda. Eh, mĩgũnda yao maratwenderia ĩ ya 50 by 100 na maratwenderia raithi mũno ciringi 195,000, ũkamba ũkaruta deposit ya ciringi 60,000, ici ingĩ ũkarĩhaga o kahora. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno wa Boma Epic Homes nĩ marakũhe copy ya mother title ũgathiĩ ũgeka search. Ĩĩ, na ũhoro ũyũ wa ma twĩna andũ mathiĩte mabũrũri ma na nja marathũkũma makĩigaga tũnini tũnini nĩgetha megũrĩre handũ makĩre ciana ciao kana makĩre aciari ao. Niĩ no ngũrie ũigithie na Boma Epic Homes, deposit nĩ 60,000 na ũrahũra thimũ 0720 699 701 ũkaranĩria na director mwenyewe. Kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna barabara njega. Andũ arĩa me gũkũ Nairobi, wabici cia Boma Epic Homes ciĩ harĩa Siam Court, Sheikh Karume, third floor room 303. Namba ciao cia thimũ rĩngĩ nĩ 0720 699 701 na Ngai witũ amũrathime. Amen. Faith nĩ oka, tũkũmũhe ihinda nĩgetha atũgeithie. Wona atũgeithia, atwĩre atũrehera kĩ. Hallelujah. Karibu sana Faith. Thank you very much. Wĩigue wĩ mũciĩ. Amen. Thank you. Rĩu nĩ ndamũgeithia eroreri a nĩkĩo kĩigaga TV. Yes. Na ndĩmwĩre ndĩ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ niĩ nĩ njũĩ gũcokia ngatho. Nĩ njũĩ kuga nĩ wega. Tondũ mũndũ ũmwe nowe wacokire gũcokia ngatho. Ndakwĩra. Na nowe wagĩire na kĩrathimo. Nowe wagĩire na Koguo kĩrathimo. ndoka o haha o rĩngĩ. Ngĩcokeria ndungata ĩno ya Ngai ngatho. Amen. Nĩ kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ti ũndũ wa kawaida. Na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno atĩ aga andũ angĩ angĩta. No acagũrire namba-inĩ ciake cia thimũ ĩ. Ĩĩ ndakũhũrĩra. Aruta rĩtwa Faith. Mũtungatĩri Faith. Ahũrĩra thimũ. Na nĩkĩo ndĩ haha. Amen. Ndĩ mũkenu. Yes. Na ndĩ na kiugo. Ĩĩ. Nakĩo ndĩrenda kũmũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Nĩ kiugo kĩa magegania. Ĩĩ. Tondũ nĩkĩo mũthuri ũmwe Ĩĩ. watuĩkire ndũrĩka. Bwana asifiwe. Yes. Agatũrĩka tu o ũguo. Mũthuri ndũrĩka. Mũthuri ndũrĩka. Ii. Agatũrĩka tu o ũguo akabangĩra mũndũ haro. Ĩĩ. Akũhũre na ndũrĩ ũndũ wamwĩka. Ii. Tondũ nĩ amenya weakness yaku. Oh. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ũru mũno andũ a Ngai. Gũkĩrĩra mũndũ. Nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũramenya ena Tondũ wa wonje wake. Tondũ wa wonje wake. Yes. Na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ndoka naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Na nĩ ndĩramenya andũ a Ngai nĩ tũkũrathimwo hamwe. Amen. Rekei tũhoe tũkĩambĩrĩria. Amen. Nĩ thengio Ithe witũ wa kĩgongona, nĩ thengio gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ kũndehe haha o rĩngĩ Ithe witũ Ngai. Na nĩ wanginyia ndĩ na thayũ na ũgima wa mwĩrĩ Jehova. Nĩ ndĩracokia ngatho, nĩ ndĩraiga nĩ thengio nĩ wagĩrĩire. Tũkĩambĩrĩria mũthenya ũmũthĩ Jehova. Tũkĩambĩrĩria gũthoma maandĩko marĩa tũgũthoma mũthenya ũyũ Ngai. Ndĩreiga mbere yaku Jehova. Ũtuĩke wa kũndongoria Jehova. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Arĩa megũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtuĩke a gũkorwo hamwe nao Ngai. Tũnyitanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtue roho ũmwe mwathani mwega. Na nĩgetha tũhote gũtwarana Ngai. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera. Kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wakwa Jehova, gĩtuĩke gĩa kũguna ngoro ciao Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndacokia ngatho. Amen. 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 Ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ũhoro wa mũthamaki. Ũĩkaine mũno nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe. Wĩtagwo Ahab. Ahabu. Ndĩrenda twarie ũhoro wa Ahabu. Ĩĩ, etagwo Ahabu. Etagwo Ahabu. Na gũtirĩ, ndĩreciria tondũ tũreretwo, tũrereirwo kanitha-inĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro wa Ahabu. Ahabu arĩ ndũrĩka. Ĩĩ nĩguo. Mwathani agocwo. Ya mũng'etho. Ĩĩ, njũru. Njũru. Ĩĩ. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, Ngai nĩ arakarĩtio nĩ Ahabu. Bwana asifiwe. Amen. Na Ngai hĩndĩ ĩrĩa arakaririo nĩ Ahabu rĩ, ona ndambĩte kũmũherithia, ndakinyĩte atĩ gũtuĩka nĩ amũruma na bamĩrĩ yake. No nĩ matiatwaranaga wega. Bwana asifiwe. No Ngai nĩ aheaga mũndũ chance ũgarũrũke. Ngai nĩ akũheaga ihinda. Na ũngĩaga gũcenjia nĩ ũconorithagio. Tondũ nĩ aheire Ahabu ihinda rĩa gũcenjia. No tondũ Ahabu nĩ aregire gũcenjia, ndendire kũraga Ahabu na andũ a Isiraeli. Bwana asifiwe. Endire kũraga Ahabu e wiki. No Ahabu we mwenyewe Ngai we akĩamba kũmũhũthĩra ahonokie ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe. Oh. Nĩtwanyitana? Ĩĩ, twanyitana. Ngai we mwene akĩamba kũhũthĩra Ahabu Ĩĩ. nĩgetha ahonokie ciana cia Isiraeli. Yes. Tondũ we mwene nĩ aremirwo nĩ kwĩrira. Yes. Nĩ aremirwo nĩ gũcenjia. Bwana asifiwe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩrute ũhoro wa gwathĩka, o rĩngĩ na ũkwathĩka, gwathĩka, gwathĩka. Nĩ njaragia mũno ũhoro wĩgiĩ gwathĩka. Na no mũrigwo hihi nĩkĩ gĩtũmaga njarie maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ gwathĩka. Tondũ gwathĩka nĩkuo gũkorwo ũngĩathĩka, ndũrĩ kĩndũ ũngĩaga. Ũngĩathĩka ndũrĩ handũ ũtangĩikara. Ũngĩathĩka ndũrĩ kũndũ ũtangĩtũra. Inyuĩ mwĩ nja ya bũrũri, kũu mũngĩthiĩ mũreme, nĩ mwacokio na kwanyu. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ tondũ wa gwathĩka, nĩkĩo hihi mũhotete gũkirĩrĩria harĩa. Yes. Nĩ tondũ wa gwathĩka nĩkĩo mwĩtĩkĩrĩkĩte. Bwana asifiwe. Amen. Tondũ hatarĩ gwathĩka, hatirĩ wendo. Yes. Ũngĩgĩathĩka atĩa ũte na wendo? Nĩ maheni. Ũngĩendwo atĩa ũtathĩkĩte? No nginya Ndũngĩendeka, koguo no kinya wathĩke. Bwana asifiwe. Ndĩrenda tũthome maandĩko me thĩinĩ wa Athamaki. Athamaki. Wa mbere. Athamaki wa mbere. Ĩĩ. Athamaki wa mbere. Athamaki ĩkoragwo mwena ũrĩkũ ĩno? Ĩĩ, wa mbere. Wa mbere. Cigana? 20. Ona nĩyo ndaguũria. Nĩ waguũria? Ĩni. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa Athamaki wa mbere. 20. Ta thomera kamũhari ga 11. Mũhari wa 11? Ĩĩ. Ũrauga atĩrĩrĩ mũhari wa 11. Nake Ahabu agĩcokia atĩrĩ, mwĩrei atĩrĩ, mũthigari etĩaga arĩkia kũhotana mbara-inĩ, no ti atahotanĩte. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩ mbũgũ nene mũno ĩyo. Mwathani agocwo. Amen. Atĩ mũthigari Etĩaga. Etĩaga. Yes. Arĩkia kũhotana mbara. No ti No ti atahotanĩte. atahotanĩte. Bwana asifiwe. Yes. Gĩtũmi kĩa Ahabu kwaria ciugo icio nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Ben Hadad. Bwana asifiwe. Yes. Ũngĩthoma haha kĩambĩrĩria. Nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Ben Hadad. Ben Hadad nĩ kũmenya amenyete weakness ya Ahab. Bwana asifiwe. Akamenya Ahab nĩ mũtiganĩrie nĩ Ngai, Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa amenyire Ahab nĩ mũtiganĩrie nĩ Ngai, atekire advantage. Akĩona hau nĩho hega hagũthiĩ kũhũra Ahabu. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ amenyete atĩ mbara ciothe cia Israel ciahotanagĩrwo nĩ Ngai nĩ kũhĩtũkĩra Ahabu nĩ tondũ wa gwathĩka. Bwana asifiwe. Yes. No tondũ nĩ amenyire Ahabu nĩ magĩa ũthũ na Ngai, akĩmenya hau nĩho ekũingĩrĩra, akanine Ahabu. Bwana Yes. asifiwe. Yes. Na agĩtũma na Mwathani agocwo. Ibuku rĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, Ben Hadad acokanĩrĩirie thigari 32. Bwana asifiwe. Yes. Athamaki ti thigari, athamaki 32. Ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa athamaki 32 macokanĩrĩirio moke macirĩre mũndũ ũmwe makamũrage. Bwana asifiwe. Ũnjĩre ĩyo nĩ mbara ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? Ĩyo nĩ mbara ĩngĩkorwo ĩ nene mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ben Hadad acokanĩrĩirie athamaki acio, kwĩ ibuku rĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, macokanĩrĩire manyuaga njohi. Bwana asifiwe. Yes. Manyuaga njohi. Koguo mũthamaki Ben Hadad akiuma na idea, ndĩrenda gũthiĩ gũtharĩkĩra Ahab. Na akĩmera ndĩrenda mũndeithĩrĩrie. Mwathani agocwo. Nao makĩiguanĩra nĩ megũthiĩ gũtharĩkĩra Ahab. Bwana asifiwe. Na mũthamaki Ben Hadad agĩtũmana kwa Ahab. Na hĩndĩ ĩrĩa atũmanire kwa Ahab, atũmanire akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũthiĩ wĩre Ahab nĩ ngũthiĩ kũmũgĩra njoe indo ciake ciothe, betha na thahabu, na ciana ciake ciothe na atumia ake othe, ciothe ndĩcitue ciakwa. Mwathani agocwo. No nĩ tondũ Ahabu we mwene nĩ amenyete nĩ mũtiganĩrio nĩ Ngai, nĩ etĩkĩrire. No nĩ acokire, nĩ anerire ũrĩa watũmĩtwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, e ũndũ ariganĩrwo. Nĩ ndetĩkĩra. No thiĩ ũmwĩre ona niĩ rĩ ndĩrĩ o wake. Koguo Ahabu nĩ arĩ ready kwĩneana. Bwana asifiwe. Ahabu arĩ ready kwĩneana tondũ nĩ amenyete atarĩ na Ngai no ekũhotwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri yathire gũcokio, Mwathani agocwo, ũrĩa watũmĩtwo agĩcokia ndũmĩrĩri, Ahabu akĩgĩa na rĩciria rĩngĩ. Akĩona nĩ wega amenyithie athuri a itũra. Bwana asifiwe. Gũtirĩ handũ hatarĩ athuri. Koguo maũndũ mothe rĩngĩ twĩkaga rĩ, nĩ twendaga kĩrĩra. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo wĩragwo nĩ wega mũno ũkahoya kĩrĩra, tondũ ũngĩhoya kĩrĩra nĩ ũtuaga matua mega. Bwana asifiwe. Nĩ ũhotaga gũthiĩ na mũthiĩre ũrĩa wagĩrĩire, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ atuaga matua wiki ũkamatua ũru. No ũngĩthiĩ ũhoe kĩrĩra harĩ mũndũ ũrĩa mũrigainie nake, harĩ athuri arĩa marĩ itũra rĩa kwanyu, ngwĩciria maũndũ macio maku nĩ magaragĩrĩra, tondũ ũheagwo ũhoro kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa Ahab ahoire kĩrĩra kũrĩ athuri a itũra rĩa kwao, mamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ weka ũru nĩ gwĩtĩkĩra kanja. Regana na ndeto ĩyo. Bwana asifiwe. Regana na ndeto ĩyo, mere moke. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa Ahabu aiguire nĩ agĩa na andũ mekũmũbaki, Bwana asifiwe, nĩ agĩa na andũ me thutha wake, akĩthira guoya. No hĩndĩ ĩrĩa Ahabu athirire guoya rĩ, nĩ agĩire na ciũria nyingĩ mũno cia kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndanahotana mbara, no rĩu ĩno rĩ, ngũmĩrũa atĩa na Ngai already tũtirĩ Wĩ hamwe. Hamwe. No ihinda oro rĩu maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, kũgĩthekio mũraika, na mũraika ũrĩa watũmirwo mbara-inĩ ĩno, maandĩko maya matwĩraga nĩ mbara ya Syria na Isiraeli. Bwana asifiwe. Mbara ya Syria na Aisiraeli. Mũthamaki ũyũ Beni-Hadadi arĩ wa Syria. Bwana asifiwe. Nake Ahabu arĩ wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa Ahabu athire kũgĩa ka kũgĩa na gĩthagathago kana nganja, maandĩko matwĩraga gũkĩrekio mũraika nĩ Ngai. O mũraika ũyũ ũtarĩ mwandĩke nĩ ũrĩkũ warekirio atwarĩre Ahabu ndũmĩrĩri, amwĩre ndũkamake, Ngai anjĩra ngwĩre nĩ egũkũhotanĩra. Bwana asifiwe. Ah, ĩĩ nĩguo. Ngai anjĩra ngwĩre nĩ egũkũhotanĩra. Na maandĩko nĩ mangenagia mũno tondũ nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ ta tũthomere kamũhari ga 28. Kamũhari ga 28 karauga atĩrĩrĩ, 28 inasema namna hii, na gekũraya ma karauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũnabii agĩthiĩ he mũthamaki Ahabu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani aroiga atĩrĩ, tondũ andũ a Syria maroiga atĩ ndĩ Ngai wa irĩma-inĩ na ti Ngai wa kũrĩa kwa raganu-rĩ, nĩngũneana mbũtũ ĩno yao moko-inĩ maku, na hĩndĩ ĩyo wee na andũ aku mũkĩmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani. Oh, hallelujah. Amen. Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahab athiĩ kũhana ta ekũhoteka, atũmĩirwo mũraika nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa mũraika ũrĩa atũmirwo nĩ Ngai erire Ahabu atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, ndũkamake, Ngai e hamwe nawe. Bwana asifiwe. Amen. Na akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai, thiĩ itũũra-inĩ rĩa kwanyu wethe anake 200. Bwana asifiwe. Ona nderirwo ethe andũ aingĩ, athiĩ ethe anake 200 na thigari 700. Mwathani agocwo. Arĩa mekũbuata anake arĩa, nĩgetha andũ arĩa mangĩgatua kũmakora, andũ arĩa Syria makarũa na imwana ici. Ĩĩ nĩguo. Koguo Ahabu nĩ oririe atĩrĩrĩ, na no kũndongoria kana no kwambĩrĩria mbara? Bwana asifiwe. Nake mũraika akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩwe. Mwathani agocwo. Na hau nĩho Ahabu eiyũririe hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ mũcokerere nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa a Syria hĩndĩ ĩrĩa mokire, Mwathani agocwo, hĩndĩ ĩrĩa mokire nĩ getha marũe na Ahabu, mokire marĩ mbũtũ nene mũno. Maandĩko matwĩraga atĩ andũ a Isiraeli, anake arĩa matũmirwo mathiĩ makarũe mbara ĩno, atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa a Syria marĩ kũrĩa irĩma-inĩ, andũ a Isiraeli monekaga tarĩ tũrũũru twĩrĩ, karĩ tũrũũru twĩrĩ twa mbũri, tondũ matiarĩ aingĩ maringithanĩtio na kĩrũũru kĩrĩa ũrĩa kĩiganaga. Bwana asifiwe. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria wa nĩkĩo kĩigaga, Ngai angĩkorwo e mwena waku, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhotwo nĩ thũ ciaku. Amen. Ngai angĩrũgama nawe, mũndũ wa Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhoteka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa arũgamio na andũ a Isiraeli matiahotirwo na marĩ anini, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathire mbara, anake arĩa nĩ mahũrire thigari, andũ arĩa mbara yarĩ nene mũno. Mwathani agocwo. Amen. Ona marĩ anini na arĩa marĩ aingĩ, mamahũrire mbara yarĩ nene mũno na makĩmanina, makĩnina andũ aingĩ mũno a Syria. Amen. Na mbara ĩyo Nĩ atũmire mũthamaki Ben Hadad hau rĩu wathoma aigue ũru mũno na arakare mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa morio, tondũ nĩ kũra morio, tondũ kinya mbarathi ciao nĩ cianinirwo nyingĩ mũno rĩ, kwĩrĩkanaga atĩrĩrĩ, mũthamaki Ben Hadad athire akĩhingĩra kanyũmba thĩiniĩ, thĩiniĩ biũ. Bwana asifiwe. Amen. Arehitha Ngai, Mwathani agocwo. No eciragia nĩ Ahabu arorĩra, no ndamenyaga hinya wa Ahabu aheanwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ehingĩrire, oigire atĩrĩrĩ, atĩ andũ a Isiraeli matũhota nĩ tondũ ngai cia Isiraeli cikaraga irĩma-inĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ngai wa Isiraeli ndarĩ irĩma-inĩ. Ngai witũ ndarĩ irĩma-inĩ. Ngai witũ ena ithuĩ haha kwa haha. Bwana asifiwe. Twamwĩhoka na tũmwĩrĩgĩrĩre, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhotwo nĩ thũ citũ. Twaikara ta kwenda gwake, egũtũrania hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ngai wa Isiraeli ndarĩ irĩma-inĩ. Mwathani agocwo. Amen. No kĩu nĩkĩo gĩatuĩkire kĩgwatio nĩ tondũ wa thoni cia Ben Hadad. Bwana asifiwe. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa Ben Hadad oigire ũguo rĩ, akĩbanga mbara ya kerĩ, Mwathani agocwo, ya gũthiĩ kũnina rĩu Ahabu. Na hĩndĩ yabangire mbara ya kerĩ, eheririe athamaki arĩa 23. Mwathani agocwo. Nyendaga mũndũ akandĩka nĩgetha we tũtingĩhota gũthoma Bibilia ĩno ĩ yothe. Nĩkĩo muona rĩngĩ twahutia kamũhari kamwe, tũkahota kũheana ũhoro. No ũngĩandĩka, ũngĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio, nĩ ũkũwĩigua wĩ wothe Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa ũtariĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa abangire mbara ya kerĩ, eheririe thigari ici 32. Na hĩndĩ ĩrĩa eheririe thigari ici 22, amerie mathiĩ mamarehere thigari ciao. Eheria athamaki, etie thigari ciao. Koguo mekuomomoka marĩ thigari imwe nyingĩ mũno, Mwathani agocwo, marĩ ahũrani aingĩ mũno. Mwathani agocwo. Amen. Nĩgetha moke mahũre ciana cia Isiraeli. No Ngai ndarĩ ndatiganĩirie ciana cia Isiraeli. Mwathani agocwo. Atwaranie nao ikinya gwa ikinya, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mbũtũ ĩrĩa yokire ya mbara nĩgetha ĩhũre ciana cia Isiraeli, reke ngwĩre, mũrũ wa ithe witũ, mũthamaki Ben Hadad onirio kanyoni wa ng'ethe. Onirio kanyoni wa ng'ethe. Ĩĩ nĩguo. Mbara yacecire History. Na andũ aya a Isiraeli, ndũgecire marĩa andũ angĩ mathire makĩongerera, mationgereire. Aca. Ngai nĩ hinya amaheire mũingĩ. Ngai nĩ gũikarania aikaranirie hamwe nao. Mwathani agocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mokire, tondũ marĩ aingĩ mũno, magĩũka na makĩambia haro, na haro ĩyo gũtuĩka, ibuku riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ahũranirwo. No andũ a Ben Hadad, andũ a Syria, nĩ mahũrirwo mũno nĩ andũ a Isiraeli. Bwana asifiwe. Amen. Mbara yarĩ njũru mũno, mbara yarĩ ya gĩconoko, tondũ maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩyo yarũagwo, arĩa matigarire, Mwathani agocwo, arĩa matigarire magũithĩirwo nĩ rũthingo. Bwana asifiwe. Andũ 27,000, andũ 27,000 magwĩrĩirwo nĩ rũthingo. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩ endire kuonia Ben Hadad Ngai wa Isiraeli ti wa irĩma-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, we ũratwĩrorera, Ngai waku ti wa irĩma-inĩ. Ngai waku ti wa arĩa magũconorithĩtie. Bwana asifiwe. Ngai waku e kũndũ guothe kũu ũrĩa ũratũthikĩrĩria, mwĩroreri nĩkĩo kĩigaga TV. Amen. Ngai ĩnawe, ĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, ũmenyete atĩ wĩna Ngai hau. Ndũkanathiĩ na njĩra ciaku ũguo atĩ ndũrĩ bũrũri waku. Aca. Tũrawĩkĩte maũndũ mega nĩgetha Ngai akoragwo e hamwe nawe. Mwathani agocwo. Amen. Na Ngai angĩkorwo e hamwe nawe, ndũrĩ mbara ũtarĩtoria. Mwathani agocwo. Ngai angĩkorwo e hamwe nawe, mũndũ wa Ngai, handũ hothe ũrĩthiaga kũria wĩra ũgetĩkĩrĩka. Bwana asifiwe. Amen. Ũrĩthiaga kũrũgama handũ he mũndũ ũgetĩkĩrĩka. Bwana asifiwe. Amen. Ndahoya wĩtĩkĩrĩke kumania na mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ndahoya wĩtĩkĩrĩke kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũ wa ithe witũ, Amen. mwarĩ wa ithe witũ, wĩtĩkĩrĩke. Amen. Nĩ tondũ ũngĩrĩkia gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, ona maitho ma andũ no ũgwĩtĩkĩrĩka. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Na Ahab etĩkĩrĩkire nĩ Ngai nĩgetha ciana cia Isiraeli cihonokio. Bwana asifiwe. Cikahonokio. Cikahonokio. Mwathani agocwo. Tondũ Ahabu ndarĩ ahonoke, Ahabu arĩ o wa gũthira. Bwana asifiwe. Tondũ na thutha wa Ahabu kũhotanĩrwo mbara icio ciothe ahotanĩirwo nĩ Ngai, kũrũĩrwo mbara icio ciothe, kũiguĩrwo tha, no egũcoka ehĩngĩce. Bwana asifiwe. No egũcoka eikie mũtondo-inĩ. Mwathani agocwo. Tondũ kwĩrĩkanaga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahab ahũranire mbara ĩyo yothe na akĩhotana, nĩ tondũ we nĩ amenyire atĩ Ngai wa Isiraeli akoragwo kũndũ guothe. Andũ arĩa a Ben Hadad moigire atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ kũrũĩra kũrĩa kwaraganu, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarũire irĩma-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Na ngai cia Isiraeli cikoragwo irĩma-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mokire gũkũ araganu nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai andũ a Isiraeli na makĩhotana mbara ĩyo, mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa mahotanire, mũthamaki Ben-Hadad acokire na gĩconoko kĩmwe kĩnene mũno. Yes. Nĩ tondũ mbũtũ ciake ciothe cia mbara nĩ cianinwo, mbarathi ciake ciothe cia mbara nĩ cianinwo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Athire o kũrĩa ehingĩire kanyũmba, mwathani agocwo, Ĩĩ, nĩguo. akĩhotora makũnia, mwathani agocwo. Ĩĩ. Ta tũthomere mũhari wa 32. Mũhari wa 32 ũrauga atĩrĩrĩ, oyo twendi 32 inasema namna hivi ati kwoguo makĩhoya makĩoha makũnia njohero na makĩrigicĩria mĩkanda ngingo, magĩthiĩ harĩ Ahabu mũthamaki wa Isiraeli, makĩmwĩra atĩrĩ, Ndungata yaku Beni-Hadadi nĩĩragũthaitha ndũkamĩũrage. Nake Ahabu akĩmooria atĩrĩ, Arĩ o muoyo hihi? Angĩkorwo e muoyo, nĩ wega, ũcio-rĩ, nĩ ta mũrũ wa baba. Rũgamĩra hau. Yes. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwahotanwo mbaara. Ahabu hĩndĩ ĩrĩa Beni-Hadadi hĩndĩ ĩrĩa orire, mwathani agocwo, athiĩ ehingĩra, nĩ amakire mũno tondũ rĩu nĩ amenyire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ tanganja, mbara ĩno nĩ niĩ ndĩrambĩrĩirie, koguo rĩu nĩ niĩ ngũgĩrwo, na rĩu ngũgĩrwo wega mũno tondũ ndĩ wiki, thigari ciakwa ciothe nĩ njũrage. Bwana asifiwe. Amen. Koguo andũ arĩa matigarire meohire makũnia, mwathani agocwo, Amen. makĩnyiha mũno, mwathani agocwo, Amen. makĩambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha mũthamaki Ahab ndagatũnine? Mwathani agocwo. Amen. Maandĩko matwĩra haha atĩrĩrĩ, mathire makĩoha makũnia, magĩthiĩ kũrĩ Beni Hadad, makĩmũria, makĩũrania, rĩu rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha mũthamaki Ahab ndagatũnine? Mũthamaki Beni Hadad atũmire andũ acio ake meohete makũnia, na kwĩoha makũnia nĩ njĩra ya kwĩnyihia. Koguo mũthamaki Ahab hĩndĩ ĩrĩa onire andũ acio mana makũnia rĩ matũmwo gwake rĩ, nĩ onire nĩ mamwĩnyihĩria, no akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo yuma thũ yake na ĩkũreheirwo nĩ Ngai nĩgetha amĩnine. Mwathani agocwo. Amen. Koguo agĩka kinyume na wendi wa Ngai, tondũ Ngai ahonokirie Ahabu harĩa, Ngai arahotanĩra Ahabu mbara ici ciothe nĩgetha ahotanĩre ciana cia Isiraeli kuma kũrĩ thũ ĩrĩa yao. Mwathani agocwo. No Ahabu nĩ ariganĩrwo na ambĩrĩria na agĩa na karoho ka mwĩtĩo, tondũ kũu nĩ karoho ka mwĩtĩo. Ũnengeretwo thũ yaku, ũgatua we wĩna roho wa Ngai mũingĩ mũno. Mwathani agocwo. Amen. Ũgecokia ũũru-inĩ, tondũ Beni Hadad hĩndĩ ĩrĩa atũmanire, mũthamaki Ahabu oigire atĩrĩrĩ, arĩ o muoyo hihi? Arĩ o muoyo hihi? Kũngĩkorwo arĩ o muoyo rĩ, ũcio no ta mũrũ wa maitũ. Bwana asifiwe. Amen. Thũ yaku wareherwo nĩ Ngai. Ngai thaa ingĩ Ngai nĩ atũhotanagĩra. Wachani niwaambie watu wa Mungu, kwĩ mahinda makinyaga Ngai agakũgereria, Ngai agakũrehere thũ yaku hakuhĩ nawe nĩgetha ĩconoke, nĩgetha ũmĩconorithie, nĩgetha ũhote kũmĩnina. Mwathani agocwo. No we nawe rĩ, ũgatua wĩ mũhonoku mũno. Mwathani agocwo. Ndũkũmĩnina tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. No Ngai ekĩte ũguo nĩgetha we ũhonoke. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ahab oigire atĩ nĩ mũrũ wa nyina, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ben Hadadi acokeirio ndũmĩrĩri ĩyo, oigire kũngĩkorwo nĩ eka ũguo rĩ, reke thiĩ ngamũcarie. Mwathani agocwo. Amen. Na mũthamaki Ben Hadadi hau nĩho oire makinya, agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki Ahabu. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa athire kũrĩ mũthamaki Ahabu, makĩgĩa kĩrĩko. Mwathani agocwo. Amen. Magĩikara thĩ. Mũndũ ũkũreheirwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũnine, no nĩ tondũ ũririkane oro harĩa kĩambĩrĩria, muoroto wa Ngai warĩ kũnina Ahabu e wiki. E wiki. Ambĩte kũhonokia ciana cia Isiraeli. Already Ngai mission ya Ngai nĩ yathira, tondũ already nĩ asave ciana cia Isiraeli, nĩ ciahonoka. Koguo Ahabu egũthire wiki. Hĩndĩ ĩrĩa Ben Hadad athire harĩa, makĩiguanĩra na Ahabu na makĩaria ũrĩa maririe, Ben Hadad nĩ magĩire na mwĩhĩtwa na makĩrĩkanĩra ũrĩa mũthamaki Ahab ekũneo mũgũnda wa mĩthabibũ nĩ mũthamaki Ben Hadad arutĩre biacara ho. Mwathani agocwo. Marutithania biacara na thũ yake. Ngai ya igũrũ nĩ arakarire. Mwathani agocwo. Tondũ tiguo warĩ wendi wake. No ũririkane endaga kũnina Ahabu. Bwana asifiwe. Ĩĩ, nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakarire, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakarire, nĩ atũmire o ũrĩa atũmĩte. Mwathani agocwo. Amen. O mũraika ũrĩa watũmĩtwo athiĩ akere Ahabu nĩ ekũmũhotanĩra mbara, nowe Ngai ahũthĩrire rĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ. Nake mũraika ũcio athire akĩrũgama handũ, mwathani agocwo. Amen. Nĩ wega gwathĩka, mũndũ wa Ngai. Nĩ. Harĩa mũndũ ũcio wa Ngai arũgamire, amwĩrire atĩrĩrĩ, erire Ahabu atĩrĩ, erire mũnabii wa Ngai wahĩtũkaga, akĩmwĩra, ndagũthaitha, ngũtha. Ta rĩu we ngwĩre ninga ũngĩnjũria kĩkwaria ngũtha. Na nĩ ndĩragũthaitha ũngũthe. Nĩ niĩ ndĩragũthaitha, ngũtha. Ĩni, ndingĩkũgũtha. Rĩu nĩwona we wĩ mũremi. Tondũ nĩ ndaga gũkũgũtha. Tondũ nĩwaga kũngũtha, ndũnathĩka. Yes. Bwana asifiwe. Yes. Ndũnathĩka tondũ nĩ Ngai wahũthĩra ngwĩre ũngũthe. Tondũ Ngai nake enda kũnjĩkĩra kĩrema, arenda ngĩe kĩrema. Ĩĩ, akũririkanaga. Ti gĩa kũririkanaga, gĩa kuonania, gĩa kuonia Ahabu atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wa Ngai rĩ, endaga gũtũmĩrwo. Tondũ no mũraika ũrĩa watũmĩtwo wa mbere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa macemania na anabii, amwĩrire ũmwe, ngũtha. No hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũrĩa agire, mũndũ mũnabii ũrĩa agire gwathĩka rĩ, erirwo atĩrĩrĩ nĩ ndungata ĩno ya Ngai, nĩ warega kũngũtha, nawe ndũgũthiĩ mũno. Ĩĩ, nĩguo. Mawakinya na hau ũkũrĩo nĩ mũrũthi. Ndaga noguo gwathire. Mwathani agocwo. Amen. Koguo mũndũ ũcio waregire kũgũthana, akinya na hau erĩtwo, athire agĩtharĩkĩrwo nĩ mũrũthi, akĩrĩo, agĩthira. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tondũ wa gwathĩka. Amen. Mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, rekei tũtuĩke andũ a gwathĩka. Kiugo wathĩki nĩ kĩndũ kĩa bata, na ngũtũra njĩraga andũ mathĩke, tondũ korwo mũndũ ũcio nake nĩ athĩkire, ma ndangĩarĩirwo nĩ mũrũthi. Na nderĩtwo ciugo nyingĩ. Erĩtwo ngũtha. Ngũtha. No maandĩko marathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũcio aregire kũmũgũtha, nĩ hahĩtũkire ũngĩ, nake akĩmwĩra, ngũtha. No ũcio nake erire mũndũ wehotorete mbara. Ĩĩ, ndakwĩra. Tondũ amũtamũrire rũhĩ, akĩgĩa arama. Bwana asifiwe. Amen. No arama ĩyo nĩyo mũndũ ũrĩa wa Ngai ethaga. Na hĩndĩ ĩrĩa atamũrirwo akĩgĩa kĩarama, nĩ kwĩyohania eyohanirie. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa eyohania, agĩthiĩ akĩrũgama harĩa Ahabu ahĩtũkagĩra. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa arũgamire harĩa mũthamaki Ahabu ahĩtũkagĩra, mũthamaki Ahabu hĩndĩ ĩrĩa okire, akĩrũgama, tondũ nĩona mũndũ wĩyohete, mũndũ mũgũthe. Na hĩndĩ ĩrĩa arũgamire, ndakoranire ũrĩa nĩ mũraika, ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai, o ũrĩa watũmĩtwo hĩndĩ ya mbere. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio wa Ngai nĩguo eyohorire gĩtambaya kĩrĩa eyohete, na akĩra mũthamaki Ahabu, nyumĩte mbara. Mwathani agocwo. Nyumĩte mbara na Ngai nĩ ahotanĩra. Mwathani agocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, ũrareheirwo thũ yaku ũmĩnine, ũramĩhonokia. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Ũrareheirwo thũ yaku hakuhĩ ũmĩnine, ũramĩhonokia. O ũguo ũramĩhonokirie, nake Ngai oiga atĩrĩrĩ, nĩwe ũgũkua ithenya rĩayo. Bwana asifiwe. Amen. Ĩyo nĩ ĩgũtũra, no we nawe ũgũthira hamwe na thigari ciaku. Mwathani Nĩguo. agocwo. Amen. Koguo Ahabu ahũrithia kinya andũ arĩa mataima na mahĩtia Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ wa kwaga gwĩka atĩa? Nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Gwathĩka. Andũ a Ngai, ndũmĩrĩri ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yatũbundithia maũndũ maingĩ mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere, wĩ harĩa hothe ũrĩ, nĩ ũririkane Ngai e hau nawe. Na Ngai witũ ti wa irĩma-inĩ, na Ngai witũ ti wa kũrĩa kwaraganu. Ngai witũ nĩ wa kũndũ guothe, kũrĩa guothe ũrĩthiaga. We ndungata ya Ngai, ũtuaga wĩ mũhonoku, no gwatuka mehia-inĩ wĩ namba ĩmwe. Mwathani agocwo. Gatuma kaingĩra mehia-inĩ wĩ namba ĩmwe. Mehia nĩ mene mũno nĩ andũ. Andũ nĩ makenagĩrĩra mehia kũrĩ mawega. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahĩtia, ũkoragwo ũkenete mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahĩtia, wĩhithaga mũno. Mwathani agocwo. Hau ũrathiĩ kwĩhitha ũtukũ kana mũthenya, menya Ngai e hau. Ngai e hau, roho wa Ngai wĩ hau. Mwathani agocwo. Koguo ndũgecirie nĩ wĩhithĩte mũno. Ngai ti wa gũkũ tu ũtheri-inĩ, kinya nduma-inĩ kũrĩa gũtumanu mũno rĩ, Nĩguo. Ngai e hau. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngai e hau, nĩ arakuona. Amen. Tiga gũtinda ũkĩũrĩra rũnjini. Mwathani agocwo. Amen. Atĩ kũu nĩkuo ũrathiĩ kũnyuĩra na mũthenya wa Sunday wĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Tiga gũtinda ũkĩhitha. Ĩĩ, nĩguo. Umĩra. Umĩra andũ-inĩ. Umĩra andũ-inĩ. Wĩyanĩke. Wĩyanĩke, mũndũ wa Ngai. Tiga kũũra. Ũrakĩũra kotataũkĩirwo. Eh? Wĩ mũhunjia we, kotarĩ na ũtheri wa atĩ Ngai e kũndũ guothe. Nĩguo. Ngai e kũndũ guothe, mũndũ wa Ngai. Rekei twĩhoke Ngai. Rekei twĩtĩkie na tũmenye atĩrĩrĩ, wona twathĩka. Twathĩkĩra Ngai, maũndũ mothe marĩthiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ ũndũ ũcio Ngai witũ aromũrathima. Amen. Na mwĩke wega. Amen. Mwatũria wathĩki, Amen. mwatũria wendo, Amen. mwatũria kĩrĩgĩrĩro. Amen. Ngai ndakanareke mwage. Mĩhuko yanyu ĩtũre mbemba-inĩ tene na tene. Amen. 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 Icio nĩ ciugo njega mũno cia kĩrathimo. Hallelujah. Maũndũ maya mothe maratũmĩrĩria o gwathĩka. Tũreheirwo ndũmĩrĩri nĩ mũtungatĩri Faith. Namba ya mũtungatĩri nĩ 0725 580 018. Ĩyo nĩ namba ya Faith. 0725 580 018. Nĩ wega kũhũrĩra mũndũ thimũ ona gũkĩmenyana harũ ĩ mũtungatĩri Faith wĩ mwega ĩ nĩ nguonete ũkĩhunjia mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga icio akĩrĩ ngeithi na nĩ cia Ngai. Ũngĩenda kũgũrĩra mũtungatĩri tũmaĩ twa kũnyua gakuota kana karita kamwe no kũmũikia kanyamũ. Maĩ matimanagwo, maĩ na mwaki na mbegũ icio itimanagwo. Hau nĩ ndagwĩtĩria tũmaĩ. Thank you. Ũngĩenda kũnyua tũmaĩ andũ aya nĩ ũkũgĩa na arata mũno gũkũ Faith. Nĩ ndĩramabatara mũno. Ngai witũ akũrathime mũno Faith na agwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes, endia a mĩgũnda. Mĩgũnda yao nĩ ya 50 by 100. Bei yao nĩ njega mũno, 195,000. Na ũramba kũruta deposit ya ngiri 60. Na nĩ mĩgũnda mĩega, genuine. Ndĩratunyanwo, ndĩrĩ na kĩrĩro ĩrarehe. Actually nĩ maramba gũkũhe copy ya mother title ũkamba gũthiĩ gwĩka search. Ĩĩ. Me harĩa Siam Court. Obici ciao ciĩ Siam Court ciĩ Karume, third floor, room number 303. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna barabara. Namba ciao cia thimũ nĩ 0720 699 701. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na Ngai witũ amũrathime. Shalom. Amen.